Mayorindo ikorere. Oi, na neguo kurire. Wakinya muthenya wa Sunday. Tukunengagiriria mwago wa gatene. Iteta wa nyuri. Ziiiilllzzz. Haha ikinyaniria Meri na Kuna. Ingorira imami ingorira. Chama wa rwimbo rwa Mugikuyu. Shemania na DJ Ni Gathuki Mundu thĩinĩ wa Ziiiilllzzz. O muthenya wa Sunday thaa 7 nginya thaa 10 mĩaraho. Ziiiilllzzz. Kenya juima baritage dongori. Etagua Jimmy Wayune othururu ni part 1 na ni hari part 2. Ayuna na manyapa otoira ohanagia. Otoira ohanagia. Ine akukakerigo ohanagia. Egro egude nake na mane maheni maria na ogithikiriria part 2 Jimmy Wayune agicokeria part 1 onake ni onaga ni gawe mahitie mangirorwo wega haha niwe wahitagia no muhikio na gutuika uguo ndi muiguagira tha na ngamuna oria roka ogithikiriria rwo ni kuigua wega nake part 2 DJ 254 ndio gututhakira haha twi nake ko kameme ka muingi ngijagwa ashira thank you John wahia nyonko John DJ 254 ni digitho radio tobiria Ziiiilllzzz pendwa haria shama wa Mugikuyu korogwo shamirie kwambiria thaici ginyira cihanda tha 10 Gathuki Gathuki Mundu aka wa Kasungu la page ya Facebook kama kawaida ni Kameme FM official page ukithi haria thini wa Gathuki Mundu wa Kasungu la like page yo the DJ 254 like la page yo the Loop J Entertainment like page yo ukithi thomithio DJ ni DJ J. But in the meantime thank you muno karibu sana haria ho theory ni ngatho cia mwanya ngai akurathime ngothikiria Kameme muthi ni World Cup ni arambiriria na Qatar na iko mubira wa mbere na thira ni mingi guthakwo the World Cup irambia uria kama kawaida tumenyerete ria niguo tweteria tukionera guguthie na nie ngwire ati muthenya wa muthi mweri 20 mweri wa 11 thaa 7:13 ndirona grima na matatu haria andu atandatu mundu make matatu na andu angina wa atandatu mundu 50 icio ni ciaku cia gwikuira nigetha uinuke nacio korwo kiambiria Monday yaku wega na December ni weno haha mundu wakwa ndiuri wetereire ki tondu December ĩgĩũka ndiramenya hana uko wibangite na maundu magwa wibangite atia na December no nayo ri urenda gukore hana atia Alesha ndoka kuiga thukuru we na wewe wibangire muno niko no office ru arikia tangani no ko maundu maku no mathitana mbere na gukuhinyiriria hihi muona uria na muona uyu ungi mbeca ndi nacio ni 880091 iyo niyo paybill number 880091 yandike hado 880091 account name ikirende mwaki amount ikireigana nigetha ngicokereria thutha wa rwimbo ruru njuke ngunegererie mbeca tuthonge guthonga 300 haria andu 6 na 50 haria andu 6 ici ni mbeca ciaku kiumbe ukire mpesa kuaga gigio thio kaigwo naye ni utungateirwo na muno cio waku kaigwa ni ukenete paybill number 880091 account name wikirende mwaki amount ikireigana weterere mbeca ni World Cup ikiambia na ringi no kuona biashara yaku bangite kwenderia ndunguru ino ng'ombe mburi no ko bangite kwenderia thumu wa mahiu maya ngũkũ no ko wira waku bangite gukorwo wibangire kwambĩrĩria kwendia bao makara go no ko wibangite gukorwo wira waku ni kwendia riri mabati ona kana maturubai kana mahiga kana macini yake ya kwenja nduthi bushiri maundu ma mothe mafataraga mbeca na nicici ndina cio muthenya wa muthi ori mĩrongo ndukareke mweri wa 11 thirurukiri gutari orona ki eterera ngunegererie mbeca paybill number 880091 account name wikirende mwaki 880091 account name ndemwaki amount igana niyo paybill number ira kunegera ciringi 330 inginenge 50 paybill number 880091 account name wikirende mwaki eterera mbeca ni ciaku thutha wa rwimbo ruru rwa Jimmy Wayune rwa part 1 880091 ayuna na manyapa otoira ohanagia no nie koreine yakerigo ohanagia ni gwa wegune nake Wayune hotire ndo onde gira kahinda thutha ondekie bara warone dayo gwani edigega kong'athoka iguaga wĩra gandũ atĩ ndewa tutomoru
Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ziiiilllzzz Limited. Mwiretu uyu nijigwite uria we ujambitie, nijigwite na kameme na ngona ngathĩti-inĩ kakĩrigwo nguenagia ngitongeka na none conoko kĩhenania reke ngwĩre mũirĩtu ũyũ gĩkũyũ nĩkĩoigire atĩ mũndũ wĩna rwakio taga mwaki na riũa na mũremwo nĩ ndogo igaga njere mahiga nĩ wathombotha njũkĩ patitu Professor Odieki aria moconore ngoma kana ndiagũthaithaga atĩ ũkegwa kwa ngũikia nĩguo tũikaranie wanjĩrire atĩ ndũkwenda ũhiki wa mabebe-inĩ nyugeke wa kanitha nĩ ũĩmburete kura igwatagia rũhuo warĩ na ciĩgwatio nyingĩ o ta cia wakabũkũ ũkariganĩrwo atĩ mweka ndwĩratirũka na ithuĩ no tũrakũra etumanĩrete kitu gaka nĩ kameme kanyũ ka mũingĩ ona we ndwarĩ mwega watũire ũhenagia atĩ wathiĩ kwa maitũguo ta njĩra nĩ maitũguo Gĩkũyũ wa Mombatha na kwanyu nĩ Gatũndũ ririkana wega rĩrĩa twathiĩte patĩ Njĩrĩ tũgĩkora mũthece itunarĩ mũrata waku waheire Gĩthuki tombo na bangi nĩguo ngome na mũkĩinũka nake ona mũrata ũyũ wa mũthece itu nĩarũme andũ wagaga DJ 254 koguo gĩtige kuga atĩ nĩ ndakũhenagia twarora kĩoto wega we nĩwe mũhenania maku marĩ matune ta mweri ũrĩ kĩmakia kana ta gakarakũ nĩ maingĩ wananjĩka ĩndĩ ndigũtobora korwo nĩ hana arũme amwe ndũngĩtũirie magego mĩaka mũgwanja tũraga ũkamithagia nyau nĩ ndakĩgũra ng'ombe rwa ithaa rĩrĩ wareherwo ni Ziiiilllzzz Limited. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuonjũria-inĩ wa mĩgũnda. Ziiiilllzzz Limited nĩ marakũhe early Christmas offer. Buroti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 kũrĩa Malindi. Rĩu nĩ marakũhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 25,000. Balance ũkarĩha na mĩeri 6. Buroti ici ci ndagĩka 40 kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass na nĩ ikuhĩrĩirie Weru Technical College na Globatech Solar Power Project. Kubuku buroti yaku cera wabici-inĩ ciao Dhahabu Green 707-177-177. Asante sana. Akiwa part 2. Ayune akimwira aca we kugerorwo wega na guthimwo wega ndio wari muhenania. Na DJ 254 Gathuki Gathuki Mundu aka wakasungula guko nugwa kamemeka ka muingi. World Cup irabia muthenya wa mothe Qatar versus Ecuador ngokwira ni kuthirerwa ni mubira uyu direct. Athona yo thie we onere wega wigwe we set.
But in the meantime, pay bill number ya 880091 gukuretana na mbeca ciaku thengio muno nego thikiriria kameme we mwana uria wothe uri no ndirakuona santa sana ngai akurathime muno njuguna wa Luthuri njuguna wa Luthuri arajira niko ndani Gathuki Mundu. Hello Gathuki Mundu na DJ J254 Sarafina Kenya Jui Darugo Ward Ziiiilllzzz Romero wa DK wa Maria thengio muno turi wake Matherio Fafa hawa shiko shop tuko ndani. Thengio muno kikonyo wa thoko ya Kayole niko ndani ya Ziiiilllzzz kama mbegu ya parachichi. Asanta sana thengio radio Mathai Muiga Juthaini tuko ndani Jathiwairia thengio etabiririe riu nayo iswana tabirina mama Brian urorona kiageithike wega muno. Asante sana na ngarikanie ngwire ati ndina mbeca ndirakũnengera ciringi 300 harĩ andũ 6 na 50 harĩ andũ angĩ nao aigana 6 mũndũ ciake 50 mekĩrwo thaa 8 igikinya ici nĩ thaa 7:47 harĩ na mbeca ciaku kĩũmbe na nĩ 300 mbeca cigũbangagira mũtũrĩre ũkagira nĩguo koherethu 10 yugaga indi erugagwo na irugagwo nĩgetha andũ marĩe mahũne nayo ndibei ĩgakurio nĩgetha ĩgamie na ĩthakarie igongona o maya mothe mahingagio nĩ ũndũ wa kĩ acekeri no korwo we wibangite kwendia mahiga kwendia maturubare niguo ndakwira kwenjaga andu kuguragira kwendagiria andu nguo iratu maundu maya mothe no kono ma era wa maundu matakita spare parts tajo ta muthuri munataka kwita guo raw fixa no to spares kule ale muru opposite cooperative bank igro wa secret idia do show the jesio yothe na jesia nduthie geithike handu hothe thiini wa Kenya ndre for the driver ikirite kameme ngai akurathime no geithikiro nae mukawa wothe nduka yothe. But in the meantime, pay bill number ya 880091 account nĩ mwĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩre igana ici nĩ mbeca cia gũgũteithia kũhingia maũndũ na mabataro maku mothe. Pay bill number nĩ 880091 andũ atandatũ rĩ erĩ mbere now pay bill number nĩ 880091 ina ndeka ithatũ njuke ngũnengere mbeca. Ngarikanie ngwire ati World Cup kurora World Cup mwaka uyu gukorwo uri mwago mutheri rikana Sunday muthenya umuthi mweri 20 turacemania haria KICC kuma thaa thita jone ya Brady ndakorana na andu kou ukaturorere the opening ceremony na oho tukenere nditimurano ya mbere ya gatagati ya mubira wa mbere wa World Cup kombekere githakagwo gia thi othe muthaki na nguthi na bururi ule mwega biũ mubira-ini uyu Qatar magithaka na Ecuador live kuma KICC Kenya International Conference Center ni muthenya umuthi turugamirwo ni DSTV na GoTV oigira ni toho free na ni FIFA World Cup mtaani rirugamirĩirwo ni Media Max Network Limited na Radio Africa Group manyitanire na DSTV na GoTV mwago toyo uri wawonire ko na ni haria KICC yakora ni haria KICC rira World Cup mwaka uyu gakorwo uri mwago mutheri muthenya umuthi turacemania haria KICC kuma thaa thita thaa ici nginya thaa iria mubira urithira katurorere the opening ceremony na oho tukenanire nditumurano ya mbere gatagati ga Qatar na Ecuador kuma KICC guku Nairobi ni muthenya munene turugamirwo ni DSTV na GoTV kuingira ni free no ni FIFA World Cup mtaani kanate rugamirwo ni Media Max Network Limited na Radio Africa Group manyitanire na DSTV na GoTV thaa 1:30 mathaa ukimenyithio ni Ziiiilllzzz Limited hindi no marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Ziiiilllzzz Limited nĩ marakũhe early Christmas offer. Buroti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 kũrĩa Malindi rĩu nĩ marakũhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000 ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 25,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Buroti ici ci ndagĩka 40 kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass na nĩ ikuhĩrĩirie Wero Technical College na Global Tech Solar Power Project. Kubuku buroti yaku shera wafici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika no ũhũre thimũ 0707 177 177. Asante sana na ndakwira ndina mbeca na nĩ ciaku ukorwo wi mbeca-inĩ
Ari ciringi 300 hari andu 6 na andu angi 6 mundu ungi 50 World Cup ikiambia gukore na mbeca ici ni ciaku kiumbe no ko hari uhurukite urarigwo gwikate no ko bangite kwambiria kuonagia andu mubira ino ni idea njega muno by the way egecagi hari hothe uri ugabanga kuonia andu mukonagia andu mibira ukarihio no kono ga 50 kana ga 40 kana you know kana ga 30 kana ga 10 ukiri ukwenda na fatari tugukona gi screen kiega 300 gikugurire screen kiega thitimo ga connect direct wiring yo yothe ugekirwo na ndingikani no na ngiri na by the way maundu tamare mundu eciragia taru gukuhana uguo ningi kwina mbura thaa ici ni ndi kurahandwo na ndi kwarike kuhandwo kurimira thaa ici ndiramenya gwi kundu ningi ona ria riambitie guka noko mugunda waku ni munene ni rio rari manoko ni kahua kau niko kena kiro riu ningi noko you know kugatithia maundu ma mothe mabataraga mbeca ni ciaku ciothe paybill number ya 880091 ina mbeca ciaku kiumbe cia guguteithiririo nayo korwo wina mbeca nayo ko kenetio kimenya ati haria hothe uri ikarire wina mbeca thank you sana haria hothe uri ndirakona muno ngai akurathime na guturie muno ni undu wa gwitikira guikara na ithuĩ mitambo-ini paybill number ya 880091 no ni zilizopendwa twina DJJ254 Gathuki Gathuki Mundu aka wa Kasungula Jeddah City tuned zilizopendwa time Sunday afternoon show tuko ndani muziki tu Asiataka jina wa Brian thegi muno wa Brian witu thegi muno umepotea sana ni mwaki wa Mobi niko mimi sijapotea vibaya leo eria jathiwairia thegio the meantime kenya kunegereria 300 mbeca cia Kenya andu eri mbere no now na andu angi 50 ikihanda thamu inyanya ititire kamino goire na igire amiro goire na inyanya sorry paybill number ni 880091 aya hotania kwa area mbere haya umwetagwo umweta peke twathiyo gombe twathiyo gituko marieri kama kawaida ladies first RAC Jerry ebeshaine Elio Dikago wajikuona ke beshaine RAC Jerry RAC wagoro RAC ndi yangu itana nginyare urenda ngwite na rendio kana ngatheti njite kanyina RAC Jerry we mwega kuhana ate muthenya wa thabatu ni uthire kanitha-ini na woima ni wega ni undu wa guthie kugoca wa theru riu ri wikuwe na niki wikaga urutaga wira uriku ndi mwena wa Nyeri we Nyeri rware ni kurite ku ni kwa thuthuwa kidogo nice one riu guko nakuni gwa Kameme kayo ka muingi twina DJJ254 Gathuki Gathuki Mundu kana wa Gathungurai ndakuhurira ndona no wakorwo weyandikithia haria ha paybill number iriku 880091 exactly paybill number ya 880091 gwendorore message ciaku thutha wa sekendi cigana na unjire kana ni ukuona kindu tarora Jerry Ares yakiroraga we nawe ngure wetereire ciaku hari wetereire hana ta haerio ndi ukorwo mwina Ares muhana-ine pio uri muhuthura guthi hari 880091 uko ibesha-ine Ares Dona 150 Girimbaga na matatu ciaku Jerry Ares thank you so much karibu sana enio paybill number 880091 account name wikira demo ke amount wikira igana ici besha ni ciaku thondeka cigana ona ndunjithikiria ukeheana icio ingi 880091 asanta na ngurikanie ngwire ati World Cup muthenya wa muthri gwirabia atiri undu takuga ndungitiga gugwitikiria gukwira atiri we World Cup ino ya muthenya wa muthi rambia na ni hindi rambiririo ngithia haria Two Rivers Mall muthenya wa muthi Qatar magithaka na Ecuador timu ngothirie cikoigithe gikombe giki kinene thiini wa thi mubira-ini wa maguru Media Max tunyitania na Radio Africa Group na Media Max Network Limited guku nikuo kwa Media Max tunyitania na Radio Africa Group ni turakurehera monania maya live on ground kundu gutiganite muthe twikuria Two Rivers Mall hari ukiambata na maroro yo kinya haria junction ubatithio guo au gikinya na Rwaka hau guo Two Rivers Mall ko mubira ni urona ni wega fiuka na kuria Greenspan Mall kuria mwena wa Donholm kwambiriria thaa emu wa jatha ici wirore kuingira
maneto ho rikana ni AN World Cup irathie na mbere muthenya umuthi na ngirora mathaa namo mathiete guthie ngioka ndoka na mbeca ingi nayo thina mbere na gwetera World Cup kuria Two Rivers Mall na haria Greenspan thaa mugwanja ndagika 36 gonikuo ni thaa 8 tigite ndagika 24 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app bogi ya EPL umore sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL reu ci live thini wa K24 Plus EPL maskani irakurehera ndereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 Plus EPL maskani ni muci wa betting odds iria njega makiria ikara wi mbere na ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima download K24 Plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Times wanakoyurire kinomo mathiko kwino rira package iri wambatigio package yo gia iguru wathiko 15 ona document Reu Star Times wanakoyurire kinomo mathiko kwino rira package iri wambatigio package yo gia iguru wathiko 15 ona documentaries ifirisia ciana mathako kuria huthiria aerial decoder warihira nyota bouquet mweri umwe uraheo thiko 15 cia kuona basic bouquet ondo na basic bouquet guthi classic bouquet na warihira classic bouquet uheo free subscription ya thiko 3 movies horani drama na thinema cia wendo hari customers adish rira mweri umwe nova bouquet wamukire thiko 15 kuona smart bouquet ondo na smart guthi super bouquet na warihira super bouquet uheo free subscription ya thiko 3 na thogoro uria riho muthi wabatirio gikiro Star Times enjoy digital life. Egiore ka thimu-ini Nego vuma teguvuma ndiko tegwete horo wa kuvuma uvuma ni gwika atia brother wo vuma ni njira njeru ya kwamukira na gutuma mbeca nduiguite mandigwite ko ndugite horo wa vuma ikara mitambo-ini ya Kameme ka ukamwingi ni ugutaririo ndetweno wega umenye horo wa kuvuma na wambie kuvuma Bogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thini wa K24 Plus app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku ni gutambũrwo kana ni gwiconorithia rumirira timu ira wendete nginya ĩiyũkie gikombe thini wa K24 Plus app. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita 5,000 mabeti yaku. Teke. Yes, ni huthu ogwo tu. Oya thimu yaku oreu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake oreu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigiriki itangatho riri nirihithuki ni BCLB license number 880. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Mafundi. Yes boss. Kuna kazi kule tulikuwa last week. Franco, umechanjwa? Hapana boss, clinic iko mbali sana na lazima niende kazini. Watu kama Franco tunawaambia nini? Wewe lazima nipane matatu 2 ama 3 ndio ni. Okay, sawa, nyamazeni nimewasikia. Nitachanjo. Pata chanjo, tuwe chonjo. Chanjo za COVID-19 ni salama na sasa zimefika karibu nawe popote Kenya. Chanjwa na timu za chanjo ambazo sasa zinafika kwenye mtaa wako au tembelea kliniki iliyo karibu nawe. Chanjwa leo kwa sababu ugonjwa wa COVID-19 bado upo. Pata chanjo, tuwe chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na PS Kenya. Hakikisha umechanjwa. Ziiiilllzzz Limited ni manakuhe early Christmas offer. Hideno manakugwira miaka 6 ya gukinyaniria kioneki gia kuonjora-ini wa migunda. Broti ciao iria ni Zani Gardens Phase 4 Malindi. Riu manakuhe na cash offer ya 50,000. Oho no ugure na installments kuria thogora ni 85,000 ukaigerera deposit ya 25,000 balance ukarikia na mieri 6. Broti ici cire order kamera 42 kuma Malindi CBD ugereire farafara-ini ya Salagate bypass na cikuhaniriirie na
Oti yaku shera wafisine ciao Dhahabu Greek Towers Ruiro kana Elika Plaza Thika. Na no hore thimo ino 0707 177 177 orege 0707 177 177. Kameme kayo kamuigi yaka noko kayo gako idwe tuguthikagiriria tukaigwa makaya maku na tukoya ikinya ria gukuruboya riria tuona undu urafatara kumenya tukwiraga oria uri tondu twi kayo gaku riria wafatara uteithio Kameme kayo kamuigi tugaguthikiriria na tugaguteithia tugagutira tugakwenda na tugakuriga mbere we niwe gitumi gitu gukorwo twi haha Kameme kayo kamuigi gaka noko kayo gaku. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tunafuraha kwanza kabisa Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatu. Tusirudi nyuma. Jiunge na mamilioni ya Wakenya katika harakati za kufanya maisha yetu kuwa salama. Pata chanjo yako ya COVID-19 leo. Tafuta kituo cha chanjo karibu nawe katika tovuti portal.health.go.ke. Tuendelee kufungua nchi yetu. Jilinde mwenyewe, familia, jumuiya na taifa lako leo kwa kupata chanjo. Piga 719 kwa maelezo zaidi kuhusu COVID-19. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Kayo kamoige me Kameme FM Mekola ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM. Asante, nataka tuingie kwa muziki saa hizi. Yeah, nice one. Tuingie leo boine tuigwe wega. Kwa Kameme kamu ikitona DJ J254 Gathuki Mundu ikiwa Kasungula. Tuingie leo boine tuigwe wega. Thua ni kunegereria besa haria andũ ayeri matigarite. Andũ atandatu mundu ngima na matatu. Paybill number ya 880091. Na wayangi aya na matigarite na wayangi atandatu mundu ngima 50 ikihanda tha inyanya. Paybill number ni 880091. Iyo ndio irakunegera besa. Account name mwikirende mwaka ya amount ikiriga. Imagine ngima na matatu. Magana matatu. Ni pesa cia Kenya. Cia kuiga kwa guteithiriria wi haria hothe uri. Hii ni pesa yako. Kia mami kohana tia muthuri. Good afternoon Bogwa. Today is my birthday. Mweri 20 yakwa ya mweri 12 December. Jamuhuri ya kueli Bogwa. Mkori ya Legacy Pork Pala na Roaka na Korea Keno Branch. Ora karebo ka birthday koi meko. Eribo. Ora daria dogoro Roaka na Keno. Santa sana Legacy Pork Pala. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Libo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bugwa. Happy birthday to you. Kia wabi. Chund sana gasaraga ine jori wa kwa mathore. Chuka ni dereva wa mkeka wa bao gitaru Philadelphia. Bezhaga sharu kawost kondani sana Gathuki Mundu. Yamgedia dani mono na DJ J254. Dari KBL 270 zilizo pendo Wakameme live ni dereva athagia Kenja top the gimuno tawala wa Gikoni. Swadakta sana gaithia Rigi sana Rigi ajira gaithia DP Deputy President Rigi asante amesalimika mwanamume wa power. Ndaki mugaithia ajira gaithia as Deputy President msalimie sana ayataka watu huyu ajira nisalimie yeye takuwa Ben son wa Muranga takuwa Ben son wa Muranga.
kumuhe afya njega na kumuhe afya njega bagithie na mbere na gutongoria bũrũri wa Kenya. Asadakta sana. Thank you muno Eutychus Ngesho. Thank you muno Jeshi ya Githumu Steve Jesse Drakono nawe. Thank you muno manzi wa power. Etago Shirwa Seeds kubwa na Ivasha Githie Engineer Tasha kina Eric Bakita John Shikego wa Shirwa Uhuru Market Jerry wa Gathuri Irene Rock na mudo etago mware wa Kariuki ona wa Jamase of the Mageithie na estada dio the Mageithie usalimia wote sana na wafuraje wito ekuria kirere ona jakia mami big sister baby number ya 880091 jetikiria kuhe besha andu eria matigarite no now digia ndwele Victor Waja wa Maina Victoria Waja na Simon Kagiri kwa pesa Victoria Waja na mwanaume besha ine ona Victoria ako kwa pesa Victoria Uni Victory besha ine 880091 hiyo niyo pay bill number oko urugari 880091 Waja wi mwega uko ni gwa Kameme kayo ka muingi Gitagwo Gathuki Mundu twina DJJ wikwe Aya kau negu itu twambatagira kabati ukamba to kuria kario akandara na kandara twasija riu ri ndakuhurira gukurie kanwa igira haria happy bill number Ereko Okarigo kayo kagothiaga atia Okarigo biu kayo gothiaga atia tondu wambiririe guthaka ri tene muno Ngai tene muno no nginya ndimuthikirerie o hindi oi mugikoyo igaga atiriri muturi muno ndagaga na kare thire-ini ri gatioraga na gweterera ri ti kuinaina we niwe muhotani wa 300 haya ate we niwe muhotani wa 300 na matatu Gai atara message ciaku akwaetagira atawajoka goitikia na no igora igaje ona nyona tata kitari kiama baby number ya 880091 waja lona loetekia niguo netekia ni mana niguo tarerio uyu koragwo hana tawe Napo hana tani keda kumwira athina mbere kugeria ena weteregi tondu magaria no muki magaria no mahota kabisa santa sana ayo jabaya etagwo Kagiri ikeka Kagiri dia mukirete ciake Kagiri Kagiri 880091 imagine ona we ukurui mbere 880091 Kagiri 880091 account name wekira demo ya amount wekira na business number ya PayPal na 880091 Kagiri Huko nugwa Kameme kayo ka muingi gitagwo Gathuki Mundu twina DJJ 254 na macara haria happy bill number ya 880091 ngiri magana matatu ni ciaku as simple as that itakonywa mai 880091 account name wekira demo amount wekira igana okira kia mami 880091 Neigua cio okuorenge Petans Driving School and Computer College thukuru wa utereva wa high standards kuria uvundithagio ugatuika a competent driver rire twerekeire kuhinga mwaka nitukureheire funga mwaka
Kis Gereaine hakue Family Bank Kavati Kamwangi hakue Nathoko na Koge Koigi Kwegwatara offer Deka kiwa petans Utume kule 40855 SMS yatara mare Ningeno yandikithie kuhetokera thimo yaku Kugerera *483*4# thimo ne 0721328383 Indo ici mbeca cigana 600 tu mathate we tiga ndina 500 tu kana ngitinie na gatagati ngikinye bei ai madam ndina thuiti kana woe thuiti no ndihe na madam fuliza tu thogora wa muturire riria wathi iguru marihi ma fuliza mathiete thĩ nĩguo makuhotithie gwĩka maũndũ maku ũtarĩ na stress riu riria wa fuliza ngiri gũthiĩ thĩ ndũrarĩha ona kĩ thĩinĩ wa thikũ ithatũ no kaheo 50% discount harĩ marihi mothe ma fuliza rĩha marihi maku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na wongerere mweke waku wa gũkomba makĩria download M-Pesa app kana ũhihinye *334# Safaricom simple transparent honest for you. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Timu iria ngothi cia mubira wa maguru thĩinĩ wa thĩ ng'ima rĩu cicemanĩtie kũrĩa Qatar nĩ mbĩtĩka cia gũcaria ni nani kusema kusakata soka na ithuĩ Media Max tũnyitanĩire na Radio Africa Group nĩ tũrathiũrũrũka matũra gũkũrehera mbĩtĩka ici live nĩ FIFA World Cup 2022 mtaani edition ikaraha mitambo-inĩ umenye nĩ rĩtũroka itũra rĩa kwanyu. Petans Kenya, the certified and verified driving school in Kenya. Hihi no wende kwigera driving license mwaka utanathira. Petans Kenya athomithania autorefa aria mena umenyo wa miaka maingĩ makureheire funga mwaka na DL Road Safety Campaign. Gutigirira niwe gwatira driving license mwaka utanathira. Ndũkorwo nĩ mweki ũyũ macere hogere ciota Githurai 45 hakuina roundabout Nairobi Capital House kũrigania na Ambassador Kiambu Petans Plaza Kasarani hakuina Equity Engineer Gilgil na kowe kuingi weyandĩkithie ũmũthĩ kũthĩra thimũ yaku ũhihinye *483*4# ũrũmĩrĩre makinya thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705050504 Kameme kayukamwe kigashirithia ndogo itu ona muno makiri na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ũkĩmenyithio nĩ Maono Lands Limited. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maono Lands Limited tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kagudo Road na plot nĩ cia 50 by 100 na iria tũrakwenderia 500,000 na warĩha cash tũgagũcokeria 50,000 hau no ũrute deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Ofa ĩno ĩgathira mweri 5 December. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 828282 0701 828282 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Kameme FM Kayo Kamoinge Kameme FM Gatene Kameme Kayo Kamoinge.
254. This is your favorite DJ. DJ J254.
gwikite mwendwa kirimo gitihuragwo irane atia gwikite switi ingwire sori tushokanwa irane atia gwikite switi ingwire sori tushokanwa Maria wana gikane mange na sori yakuno yakanwa niendo kodolia romande ina wendo wa shebe shebe niendo kodolia romande ina wendo wa shebe shebe Anjiro wale wa wangoi wandigana Rogo thake roke mami thakro gaitha Ahora diete ko dianjo no igwa nayo kenete ko kena kaigwa muthikio ko igirete ko igira ko ndo kameme ka kamwe tuna DJ 254 tata Gathuki Mundu kana wa gathungura Rone guthakirwo thutha wa kuroga ithato rutha inyanya ngioka njuke na mbeca kugerera gwe paybill number ya 880091 nayo njuke na mbeca ciaku kiumbe 880091 ujitikirie njuke ngonegereria mbeca fari fari paybill number ni 880091 ahotania kwa eri aithari uria thira na 50 ataratu ni maikirio na waya nginao o mundu ciake thutha wa kahinda gatari haraya matigarite andu eri o mundu ngiri magana matatu 880091 in fact tukiruga ithari weta wihike hota kuona mbeca Matha okamithio ni thukuru wa uterefa wa High Standards Peters Driving School and Computer College. Ehi niyo higo ya kuhiga mwaka na mabura mitino ya farafara niongerekaga na ikiro kia iguru niondo wa ngari uterefoni andu matakinyanĩirie ikiro ndugetikire kuhiga muoyo waku na wa endwa aku hatĩka-inĩ weyandĩkithie rũhonge o ruothe rwa Peters Kenya rwĩ hakuhĩ nawe hĩndĩ ĩno twĩna funga mwaka na DL Road Safety Campaign Sherere, Kiabu, Peters Plaza, Roiro, Kungethera Stage, Ngong, hakuhĩ na Cobank, Kitengela, Githogori, Limuru na koge kuingi. Masherere, nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook, Peters Driving School and Computer College Kenya. Website www.petersdrivingschool.co.ke. Thimone 0721328383. Nikumachokerire ndo ya redio yakwa ndiendahingũrĩra Kameme naigua nginya neiba agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire Kameme ndathiĩ na mũng'etho ndakora andũ akenu kumbe othe maraigua Kameme hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtiga gĩthiore mĩtambo ndaingĩra ngari-inĩ Kameme andũ me mũgũnda Kameme na mũhurũkĩte Kameme maũndũ mothe no Kameme hingũrĩre oi na nĩguo kurire Wakinya muthenya wa Sunday tukunengagĩrĩria mwago wa ciagatene zilizopendwa haha ikinyanĩria Meri na Kuna cama wa rwĩmbo rwa Mũgĩkũyũ cemania na DJJ Ni Gathuki Mundu thĩinĩ wa zilizopendwa o muthenya wa zilizopendwa Isaac Dongo wa Ihenya. Yeah, exactly. Ohoro waku my brother. Mwana fio. Ndamenyithio kuma kure wacheza sita. Yeah. Ate wewe muhotani. Ihotanite. Ihotanite kidungu. Hotanire girigana rimwe. Ciringi girigana rimwe. Ikamuthako gaka ndakaigire redio-inĩ. Hihinya *675# niĩ ngĩthiĩ kwĩ option 1 cheza sita ngĩkĩra namba yakwa ya mũnyaka ngĩcoka ngĩigĩrĩra ciringi kĩbaũ. Instantly ni ona ndietĩkirie ngĩona mbeca ciaingĩra. Na rĩu mũndũ ũrathaka cheza sita rĩ ũngĩmwĩra atĩ cingĩcheza sita no ndĩmwĩrire mũthako ũyũ nĩ wa ma. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake thaka na ũigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkie BCLB license number 880. Nĩ ithuacio okuo rĩngĩ funga
funga mwaka na DL Road Safety Campaign ni campaign ureheirwo ni Petans Driving School iria irongoreirie gutigirira ni wegwatira driving license mwaka utanathira. Wiyandikithie umuthi Petans Driving School and Computer College ufundithio utereva na computer. Nao Petans Usalama Foundation magakumagaria na free vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills kuhukia mitino ya varavara. Tusherere hogaine tamakogeni Juja, Weteithie, Githunguri, Muranga, Naikuru, Olkarao, Ijinia na Koge Koigi. Kwegwatara offer andika kiwa Petans utume kuri 40855 SMS yetare marehi kana WhatsApp retware yaku kuri 0721328383. Ninge na oshere nenda inisio kinyaneria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Nikimera kia kugetha mbeca na tatua o muthenya no wihotanire 100,000 shillings thini wa daily Vuna Cash. Nigi kwina mbeca ingi ciringi 100,000 guaranteed Vuna bonus thutha wa ndagika 30 na to uguo tu thaka tatua tatu ugie na mweke wako ingira tatua bonanza show hari ungihotanira ngari ya muthemba wa Suzuki Maruti van kana ciringi 500,000. Tugatiguo na thutha igira M-Pesa ikira paybill number 150 account wekire namba cia kuithatu cia munyaka gatagati ka kifungu na kenda urumaniririe na kiugo win amount wekire gatagati ka ciringi 10 na ciringi 1,000. Ni ihinda ria kugetha mbeca na tatua. Uthaka no gutuka kamenyeri thaka na mubango ndumiriri no na hituki ni BCLB. Githomo kirathie ona mbere gigicenjagia ota maundu mangi mothe. Wina Mwalimu Plus Learning Management System githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria. Mwalimu Plus ni utungata turana system ya githomo ya bururi na irahotithia arutani hamwe na aciari kumenya uria mwana aragacira kimathomo. Mwalimu Plus ni kuheaga ripoti ya murutwo indo cia guthoma cia rimu na arutwo. Thukuru uri kuyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software oguo matigotinda makigura indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus it's a revolution. Ni urenda kugura ngari yaku kiumbe kana ya biashara? NCBA riu marakwira ati marakuhitukiria roni rwa kugura ngari na sekondi 15 any 15 seconds ni ciganite gukorwo ukihitukirio roni wa fegi ya NCBA. Kumenya maingi ni oroshine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Gatheti ya PD People Daily ni gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku. Hora star 550 *4# wamukire gatheti ya kuendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahora star 550 *4# ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora star 550 *4# wamukire mohoro thimu-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Webo Ruaidariri ukireherwo ni Ziiiilllzzz Limited. Thank you kama mbia bonyitere oguo ne DJ J254 roro etagwo Zabeta yangikoni kwetia muno na roza mkiruthia akorwo kama meka kama kitu na DJ J254 Gathuki Gathuki Mundu aka wakasungula nebe saria kwa boku negera ndira na bado rio thini in gaya krathi memona Egyo muno nizilizopendwa haria sama mwe kukorogwa shamire ginyo thai 11. But in the meantime egyo muno twe haha Mutamayu Nursery School twe na muthe nume Samuel Kegaba mwene garariga nume. Asanta sana mugaithie muno asanta sana egyo thiomi cia mukoro ni baisami murane koju gaithia na gaithiria nganga o kuria mwena wa Kadarkario. Asanta sana zima man tuko in egyo muno Lilian Bacha rajira tuko nne sana kauria zima mrna. Thank you. By the meantime bill number ya 880091 account ni mwekire demo ya amount wikire na hotani ya kwa eri aithari uri athira mai mau now gikurega ithari ri nero dina mbeca cigana 880091 account ni mwekire demo ya no now metagwatia ni mundu witagwo Musheru ebeca-ini Musheru ebeca-ini mwina madamu witagwo Joyce Kagiro onake ebeca-ini ithari uri athira
aya ni wahotani wetagwo Musheru Juthufu. Paybill number ni 880091. Terera gwire ithaa riri na leo ndina mbeca cigana ciaku. Paybill number ni 880091. Shinde mbeca ciaku kiumbe. Musheru duwe thimo. Musheru. Yes, Mr. Joseph Musheru, uri kwega? Goko ni gwa Kameme Kaukamu igede itetagwo Gathuki Mundu twina DJ J254 wewe mwana kwa bũrũri wa Kenya. Ndi mwena igembe meru. No akorwo wacera haria ha paybill number. Ndakorwo ndakinya haria ha paybill number ya 880091. 880091. Musheru ndakurira gukwira we niwe muhotani wa mwisho wa ithari uria thira wa 300. Ngiri magana matatu ni ciaku Musheru. Paybill number 880091. Ithari rina ki? Dari rina pesa ciaku kiumbe bado ririkana ati. Dari ni otuthia na andu 10 o mundu andu 10. O mundu ngiri magana matatu make o mundu andu 10. Paybill number ni 880091. Are you ready? Ena dakika 25 juke ngunegereria besha. Paybill number ni 880091. Thugutha nyimbo cigana na ari ndureke juke nguhe besha. 880091 ni besha ciaku cia guguteithia gukurago mago kama maundu maku mothe mari ukwenda. Paybill number ni 880091. Ketwambe tuigwe ruru rwa Sam Kinuthia rwa Sabeta. 880091 nejui no kone thumu no kohi ni maundu maku moremi maundu mothe mahingagio ni besha na ni ciaku kiumbe shiriki 300 andu 10 o mundu. Paybill number ni 880091. Account name wekira demo K amount wekira igana ni atewiriragiria gwika na besha rucio muthenya wa Monday ugukora we na besha muhuko wako 300 andu 10. 880091. Ni maithanira irakana niwe ndirona wikirite tobuti twere kore riua kaethe atulire nyoka vi munyeti niguo ngeithia no ngere maitu wa ithimo menya thindire mwene nyoka vi munyeti ndakwiraga rokaino we nyumba na ndume masemania na jaji agutire kinyonga wagite insurance ya gukoro rithi semetalirikano giokaitũra rĩkumagũkĩra wini wa Mandela wagocagotariwe Miss Universe watuĩka Red Cross ũgĩtuĩka mũtumba wanire karagita kamũthubarĩ karĩa gakuaga takataka taũni kauo tangitano kaurũko yothe gĩtakwa nyina mũnanda noe gĩcinga yera itho mwere ni maua kwe muthi ugakea withu wage na kiondo amenya tigukene muthenya uria ukona thia ciimira ta ici cingicurio ciondo waigire kuoya kwa mwere ndukurwarie teithio waku none kire kanitha-inĩ wĩigĩrĩrwo moko nĩ ahunjia 10
wa ithaa rĩrĩ wareherwo ni Ziiiilllzzz Limited. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Ziiiilllzzz Limited ni marakũhe early Christmas offer. Buroti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 kũrĩa Malindi. Rĩu nĩ marakũhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 25,000. Balance ũkarĩha na mĩeri 6. Buroti ici ci ndagĩka 40 kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass na nĩ ikuhĩrĩirie Wero Technical College na Globatech Solar Power Project. Kubuku buroti yaku shera wafici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. No ũhũre thimũ 0707 177 177. Kenapa negara besha turogeru ibuni na DJJ 254. Agethagwo agathungura Gathuki Mundu. Zilizopendwa haria sama wamugi kukoragwo shameire pay bill number 880091 pay bill number 880091 na wena besha. Na by the way World Cup rabia muthenya w'umuthi gukaukura ndeto njega ya kuria mubiro cio ronero haria ungenda kuonera nawe wone wigwe wega. Ajira shuka santa sana esta dhadhi ya shuka shirua kubwa seeds Naivasha. Sisi bado ipo ndani ya zilizopendwa. Doha Qatar present Aidira Joroge Generita. Aidira niko tuko huku bado tunangoja World Cup. Wewe Doha anawe Doha eku Qatar nyirathi World Cup wa Aidira kawe na munya kawe tambawa wewe na uko na kamtamutende sorry wewe na munya kamuno Anthony Sabato Jr wa KDD 827P ya 2NK sako pamoja sana mwana wa Nyeri na mwana wa Facebook ndona no raria. Thank you so much. Pay bill number 880091 gioka kunegera besha ndo Kenya behuti andu atatu eri ugo mwana wa Facebook. Juguna Bernard niko ndani, Albert Mburu Kirito niko ndani, ona mundu wetagwo DJD Nice niko ndani, Mwangi wako mu ona Deno Keep Tororo, ona Samuel Maina Mataiga Outer Ring Road tuko sana. Scientist dongo wa Igogo present Nyandarua County. Thank you Johnny Dongo Jogoro tuko ndani. Jimmy Kirohe asante. Kayole Junction Thomas Mudhundu asante. Steveni kanyugo naenda kuona Thank you Gerard Orure Mote Matureti ona Mwagi enda kuona Mato wa Kikuyu Atune asante sana. Kagenyi mari Rafargadesha gio muno shage watulaga ona mundu wetagwo mwari wa Mwagi Benjamin Kamara Lucy Kuria Baba Liliana Gashohe Steven Gethenya Kamune gio ndrona we area muno David Bogo na kekuo gio muno Albert Brokerito hata mimi niko ndani ona mundu wetagwo Julian Doati ona mundu wetagwo Timothy Doati anateza Richard the jeshi the metheni ya Monica Bukinya du governor maisha wa Kigosho ayothe no mwena wa Facebook Kameme FM official page na Gathuki Mundu akasungula like the page tafadhali na mundu wetagwo DJJ 254 na kene Sheriff wa the kanga ne gatoka gwekira give it mwagi wage thafai ana Susan Maga ona mundu wetagwo Chantel Juna Zambezi well represented Chantel santi sana mami ona mundu wetagwo Samuel Kigaba Mwerega rigona mundu wetagwo Robin Onyando tuned in. Robin Onyando mambo vipi erokamano negothikiriria Kameme bro asante sana Jatero Estakakuru Kagosho Queen Benson Maina wa engineer thegio na ona bukirika wa mambo na damona iwothe ndio gwega riu okireke kuhebesha kugerera gwe pay bill number ya 8800 account mwekere demo akia amount wekere igana adwa komio mundu 300 adwa ikomire rucia kirimandi ani muri twendi wanu kwa huo dina masata Sunday gukako ku mweri bugiko muthe muri gukako ku muri 28 27 kugo wiki iri igi andego makoma makinegerwo indo ikuriho mundu rutawira we nawe urarihwo no urarihwo mwana uriko no kosi yaku ni hena ni thiru ici besha ciaku kiumbe. Pay bill number ni 880091 pay bill number ni 880091 ando tano 1 2 3 5 880091 ya hotani ya kwashiri gigiri magana matatu wa mundu shake kiumbe
Gideon salimia DJ J254 na Keiru wa Uhuru Market othe magithike Mr Gideon wa Runda kake ogetheria Mr mugetheria Joel Gashohe muno Joel Gashohe ege Mr Gideon na jeshi othe yako tuned sana santa sana Joan Shikegwa neko area ithania thika yothe ogethia njethi wa iria ngura wa thika bita wa ngoigwa na jeshi othe ya thika magaithia the munji wa mananasi ona papa Hope taguo ithe wa Hope DJ wa Modern Club kule Limuru anasema niko ndani 220R 2NK Shuttle tuned at Nakuru Kingdom Seekers Stage kaboom etagwa wa mete wa KDJ 220R 2NK Shuttle tuned at Nakuru Kingdom Seekers Stage kaboom Ekimuno wa mete gaithia jeshi yothe ya nuclear ya the 2NK Sako 4NTE Likana Satima Turaga Manchester gari ciothe gari yothe Kameme na rori ciothe na tirera Egiokia mami wewe ni mtu wa power Egio kira Kameme meni thegio no favor nene muno ratwikira ngututhikiriria ya kurathime na guturie aya hotani pay bill number ya 880091 aya hotani yakwa narua Odo wa mbere tagwo Milcent Nyawire mbeca-ini hena mundu wetagwo Eliud Eliud tukumunegerete uyu ni Milcent Nyawira uyu ni Elvis Kaigao nake mbeca-ini hena mundu wetagwo Philip Degwe mbeca-ini hena Stacy Gacokie mbeca-ini na wa mwisho wa gatano nigetha ngotigetia tano etagwo Steven Kajeru ekuria ko nie dioi etagwo Kajeru Steven Kajeru ata pesa ni yako 0743 kale kana 092 mbeca-ini kejori eri kenyambiririe nao na nyarari Milcent nyaneka ne mbeca-ini Millicent Nyawish Nyawaka Nyakazi Nyawira we mwega we mwana ore kwa bururi wa Kenya Nyawira niguo igwika we kunene kone kunene ni kuraura ejego na nego fiwa ikurite kura guku oi anatheka kundu kuraga na kungi gutiraura guku ni kwa matirifo ni ngai reke yure na githitio turendaga acheni inyese riu ri ndako rathibu kuma kwa Kameme kamugitu na DJ J254 Gathuki Gathuki Mundu kana wakasungula na ndako ndagujire kana wachara haria happy bill number ereko 880091 umwe wa ahotani ya tano a mbere we niwe wambiriria Milcent Grimagana matatu ni mbeca ciaku. Thank you so much. Stevia thayo na wega muno. Na ni thengio ni guthikiriria Kameme. Asante sana. Pay bill number ni 880091. Ona jaba itagwo Filifu. Igire mbeca-ini Buro mbeca-ini 880091. Hello. Atia Buro kuhana atia? Nikwega muno. Nakone kwa Kameme kamugitu na DJ J254 Gathuki Gathuki Mundu kana wakasungulai. Wewe mwana kwa bururi wa Kenya na nikiwikaga. Wewe ruta wira uriko ku? Nice. Niwe wajua kali. Ugutherema we. Ni wacira haria happy bill number ya 88 pay bill number ya 880091 ndakura gukura ni muhotani wa Grimagana matatu. Karibu sana. Mathegio ni ciaku. Thutha wa rwimbo ndagika kenda iroka gukunengera mbeca ugira kia mami pay bill number ni 880091 thina bira nguthikiria Kameme kamuingi haria camo wa mungi kukoragwo cameire 880091 Wai Wanjiro Bomoa Wanjiro ndiga nyiki ore wakwa ngekwendaga Wai Wanjiro hine gukura tando wandiga kana ne ndongo thiorane na motiri make cayaga Wanjiro tando athie wa bureria ngati ndio no koro ndo uraga mugi Wanjiro
DJ254 ride on. Daigaga ride to kimezi ride. Daigaga ride on. Tuendeshe. Gathuki Mundu aka wakasungula na kugotra igwega zilizo pendwa. Na goko nego Kameme ka muingi haria sama mugikukora gucameire ni mbeca renda guko haigwa ngiaria. Pay bill number ya 880091 ena mbeca ciaku kiumbe regi 305 matigarite no now. Pay bill number 880091 iyo niyo pay bill number 880091 iyo niyo ina mbeca. Kuna garabesha. Yes. Alegri magana matatu besa cia Kenya. Thank you muno Johnny Magee ndani sana. Asante na kuona sana na mwana Facebook. Jeshi nyingi nagetherio Dave Meano. Arajira hata mimi niko ndani. Asante sana. Na gukoro mitabo ine ya Kameme kayo kamuigi. Niko ndani. Thank you so much. Ni Gathuki Kameme. Laria Davis, asante sana na kuona. $880047 mwana Manchester thegio team Portugal. Aya we mudo wa Portugal. Niende mudo team Geretha 3 Lions. Niende mudo wa Geretha to nyerete Arsenal. Na I celebrate them. Tano mathondekete ginya thaki igena magakorwo mena ligi thakire twiruragira. Ndani sana tako cry awathire kwa muro wa maitu. Awathire ko kia fami. Tako karanja wa Ngudi, mheshimiwa karanja wa Ngudi. Wathire ku. Uranetwo muno kia mami. Mudhe jen, mwaithaka wajen, niko ndani pale la Viva lazima tupige muziki leo World Cup ikikuomu. Mreidhi salimia sisters wote na mom na youths they kareti gufa Akorino Adventist na Bishop Maina. On my brother on muro wa maitororera. Meta demo ya maito nyabura. Tako mreidhi Mokorino mreidhi. He's a Mokorino like kina Martin wa Janet ya shewa wawili. Wadako ya dhaka nione kile baki kudhakaliro. Ajira kethia my sisters all the kumahe leo ajigo leo agoi Susan Wajiro Stella Nyawera Ruthu Jerira Mukoro hau na niereu na Ken na wajiko gaitu bandari itheru. Ahe umwe wake tutigire witagwo Waithira. Ndikanaga akwire ndikaire ndikahonikani to ndikana to agagake guwa ke joya gona githiruka nyumba oguo. By the meantime, thank you muno. Geithie mamu, geithie mami. Nyina Gathuki. Geithie no geithie pare ya Gathuki othe na garire othe na kuguothe kari wana kadarangi mo geithania kuguothe. Bado tupo. Pay bill number ni 880091. Ndokwaria baadaye kia mami. Pay bill number ni 880091. Account ni mwekere demo ke amount wekire. Igana rimwe ici besa ciaku. Pay bill number 880091. Kenya behe adu eri digie adu atatu. Okay, hena mundu etagwo Eunice Mukami na jaba etagwo Edward Murageri onake besha Muraguri Muraguri 0722 karikana 348 onake besha ini Muraguri. Pay bill number ya 880091. Oyo Eunice na besha Eunice agotire mwini winite rwimbo etagwo Eunice irajeshi yothe iraimirie kurianza na kuraura o turakeire muziki. Eunice we mwega we orio kuo wega weko ni kuru ngai ni ate ngai gutire kurambia kurai ni gukura ndukamake gukuru gwa Kameme kamugitwe na DJ254 jetagwo Gathuki Mundu ndakuhura gukuhe mbeca anakorwo na message Vegio na urathimo karibu sana 880091 ndakuhura ukonfirm na ciaku endi mena mundu jeshi yetagwo Muraguri. Baby number ni 880091 gioka ndiroka na mbeca ingi ani ciaku kiumbe like 10
sorry thaa kenda tigithä 15 mathaa ukimenyithio ni Dhahabuland Limited hindi no marakungwira miaka 6 ya gukinyaniria kĩonekia offer buroti ciao iria ni Zani Gardens Phase 4 kuria Malindi riu ni marakwena cash offer ya 50,000 oho no ugure na installments kuria thogora ni 85,000 ukaigerera deposit ya shiringi 25,000 balance ukariha na mieri 3 buroti ici ndagika 40 kuma Malindi CBD ugereire farafara ya Salagate bypass na ni kuhireirie Wero Technical College na Globatech Solar Power Projects kubuku buroti yaku shera wafici-ini ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika no hure thimu 0707 177 177. Kurikania gukwira ati World Cup irambiriria muthenya wa muthi thaa 10 niguo mubira wa mbere gukorwo githakwo gatagatĩ ga Qatar na Ecuador na rikana ati kuria Qatar nyambe ngũria atiriri no menya ona athaki Manchester United kwina athaki kadhaa maimite Ecuador nani ni athaki tene mathaka na kada itagwo Dimitar Berbatov thucio imite Bulgaria na gwiciria utiri kindu kiega ta kuigua ati bururi tuyu na mabũrũri ta maya magĩthiĩ gũthaka mĩbira teno ya World Cup ũcio nĩguo mũrĩo ũrĩa mũnene mũno na ndikana ena Valencia he mũthaki wa Manchester United tene wetagwo Valencia Antonio Valencia Mosquera mu Ecuador kwĩna athaki ega mũno na Qatar maragĩthaka nao tamaka mĩbira ĩno yothe na mũbira wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria tũgĩetha gĩkombe gĩa thĩ nĩ timu ĩrĩkũ njũru ng'ũ Media Max unyitanĩire na Radio Africa Group Media Max Network Limited unyitanĩire na Radio Africa Group tũrakũrehera monania maya live on ground kũndũ gũtiganĩte tarĩu ũmũthĩ rĩ twĩkũrĩa Two Rivers haria Rwaka Two Rivers Mall twĩkũra nĩ ma big screen by the way kana Greenspan Mall kwambĩrĩria mathaa mambĩrĩria thaa 7 rĩu koguo mũthio ũkiuga wambĩrĩria wa Qatar na Ecuador mũbira ũrĩa ũkĩambĩrĩria ũkatwĩrorera twĩ hamwe to celebrate tuone na celebration you know the opening ceremony rikana atĩ nĩ Qatar na Ecuador kũingĩra nĩ free wĩvĩka vĩke tuone ball hamwe Kurikania kuria kitabu ya People Daily. Adeti ya People Daily ni OPD Safaricom rakuroge dial star 550 star 4 hash. Ukihihinya star 550 star 4 hash gazeti ya People Daily. Uko nayo papa kwa hapa. Ni star 550 star 4 hash wethomere gazeti ni thimũ-inĩ yaku ya People Daily utari na stress. Na ngũrĩkĩrie ngwĩre atĩ kũrora World Cup mwaka ũyũ gũkorwo nĩ mwago mũtheri Sunday no mũthenya wa ũmũthĩ tũracemania haria KICC kuma thaa thita kwĩrorera mũbira na kwĩrorera opening ceremony yothe tũkenanĩre twĩ hamwe mbere ya gatagatĩ ga Qatar magĩthaka na Ecuador kuma KICC mũthenya wa ũmũthĩ rikana DSTV nĩyo ĩrũgamĩrĩire maũndũ maya mothe na Go TV kũingĩra nĩ free ĩno nĩ FIFA World Cup rikana atĩ mtaani na ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ Media Max Network Limited na Radio Africa Group manyitanĩire na DSTV and Go TV. Sasa unacheza aje? Si ucheze kama wewe bwana. Nacheza sita. Eni. Cheza sita. Ahotani ni ige. Makoreto makehotana na cheza sita undu mwega no gukwira ati cheza sita bado no gukurikania gukwira ati cheza sita as we speak right now ugihinya star 675 hash ugihinya star 675 hash cheza sita ugikorwo na mirongo eri ukahurwo maita na ngiri 5 ya kiria wigirira oko ni ngiri 1 imagine ukihota milioni 5 instant prize na guku no kuhota gukaheo mbeca ciaku hau cheza sita shagura na basi ya kwithatu cia munyaka kume mwe nginya ithathatu bango rio kwenda kugerera gwe star 675 hash ikira mbeca yaku fao nginya ngiri 1 asafu ucoke shagura na basi ya kushikire wega wekira M-Pesa pin yaku weterere gukuwi muhota na cheza sita thaa ici ni thaa kenda tigitia dakika 10
Mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app. Bogi ya EPL umore sorted na EPL maskani. Game show the magana 380 cia EPL reushi live thini wa K24 Plus. EPL maskani irakurehera dereti cia pre-match analysis, post-match analysis na igenyige thini wa K24 ikarawe ibere na dereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Ni urenda mbeca cia kuboost biashara yaku? Zenka ni marakuheroni. Wega wa Zenka ni ati woya roni rwaku rwa mbere rukoragwo rwe 0%, yani woya ngiri imwe ukariha irio ngiri imwe na ninge ukaheo thikũ 61 cia kuriha. Kumenya maingĩ megie Zenka ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Kameme kayuka muingi. Kigashirithia ndogo itu ona muno makiro. Na rĩu no twamũkĩre wega all kala. Kameme 99.9 FM. Mutabo kimenyithio ni Maono Lands Limited. Migũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maono Lands Limited tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kagudo Road na plot nĩ cia 50 by 100 na iria tũrakwenderia 500,000 na warĩha cash tũgagũcokeria 50,000 hau no urute deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Ofa ĩno ĩgathira mweri 5 December. Tuhurire thimo ni 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Todo migũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Bogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukuone nditimurano ici. Timu yaku nĩ gũtabũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Haya, kego ya besa zathokero ibune na DJJ 254 Gathuki Gathuki Mundu kana Gathuki Ziiiilllzzz shama wa mwiko harokoro gushamire no kugerera gwe paybill number ya 880091 ina besa ciaku kiube na ni ciaku cia gukunegereria giuka digetie kunegera andu aigana atature Kenya benegere mundu umwe go digetie andu eri. Paybill number ni 880091 account name ekeria demo yake oyo ciongi Rufus ya besha ine Rufus Gethenji wa Jerry ebesha ine 880091 Odo muhutho guo ndagika ici mugwanje tigarite rweka njuka guhe besha ingi. Murimi ni ugiyetwo ni ria mugunda-ini waku wa mbembe. Maximus ni dawa kuma Amiran ĩrĩa ninaga ria mĩthemba yothe. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Maximus kuma Amiran ni oro cine tũkĩarahũka mĩtambo-ini ya Kameme kayuka mũingĩ. Timu iria ngothi cia mubira wa maguru thĩinĩ wa thĩ ng'ima rĩu cicemanĩtie kũrĩa Qatar nĩ mbĩtĩka cia gũcaria ni nani kusema kusakata soka na ithuĩ Media Max tũnyitanĩire na Radio Africa Group nĩ tũrathiũrũrũka matũra gũkũrehera mbĩtĩka ici live nĩ FIFA World Cup 2022 mtaani edition ikaraha mĩtambo-inĩ ũmenye nĩ rĩtũroka itũra rĩa kwanyu. Tuko hapa maeneo ya Kampi Nyasi na hapa ni Blessing Child Care Center. Tulikuja hapa mwaka uliopita tukaona jinsi watoto wanavolala katika bweni, tukasema we are gonna be back. Nasikia kufurahi sana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Loto. Sasa natangaza ya kwamba within 10 days tunaishi nyumba mzuri ambaye leo tumechengewa na Loto Kenya. Yote ni kwa hisani ya Loto Foundation. All this is possible because you are with us. All this is possible because you are playing Lotto. Niyo thecetwo njanjo ya COVID-19. Agikondo thecetwo ni kiki kiragirio thecwo. Ni wega umenye ati njanjo ya COVID-19 ne hetokie na ne njaga hari ugima waku wa mwiri. Ririkana kaba kugitira gukira kuhonio. Pata chanjo
tuwe chonjo komanya ndeto makeria ni oro shine tukiara huka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Big things may come in small packages. Na riu no wikenia uria ukwenda. Introducing YouTube Shorts. Njira njeru ya kwirorera na guthondeka video kuhi. Thie YouTube na uthure Shorts. Wionere uria mathako marathie. Umenye njira itiganete cia kuruga, wionere video cia gugukenia na mange maingi. Kana uthondeke video ciaku we mwene. Tuonie uria utindaga. Tuire wira waku. Tuonie ugikatika. Do the lip syncs. Shorter is better with YouTube Shorts na Safaricom. Chagura YouTube 1 GB bundle na bando yaku ukenerere the shorter side of YouTube. Mwelekeo ni internet. Tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest Safaricom for you. I would like to see you outside. Oh, why? Because I have missed you too much that I can't sleep. Okay, go ahead. Wait me at the gate. Ni Gatho, kiraria iwega. Haya, evie na wega. So vitajira tereri. Nimurairo homework ya you are taking too long. Very not to take a composition here. You know I have to confuse these people. I'll be there in a minute. Be patient. You're not there yet. It is very cold outside there and mosquitoes are biting me. Please hurry up. Ni netaona neti tomorrow. Getigwa inawega. Niona ngukinyete omuciini gucoka ndacoka. Okay, good night. Ciari Sophie. Kama igirwa na riera riu matingetureka. Ogwo tu.
tukionana etagwo Queen Jenny Queen Leslie akana kwa Kameme kamwigire ko gatararuga itha na niyo jitikirio kana mbeca 880091 juke kunegere mbeca thutha wa kahinda atari haraya 880091 ndakenda mathaa ukamenyithio ni Petans Kenya thukuru wikireire utheri mwega wa farafara hihi no wende kwigira driving license mwaka utanathira twina uhoro mwega amu Petans Kenya ariyo afundithania autorefa aria mena umenyo wa miaka mingi mena funga mwaka na DL road safety campaign iria irongoreire gutigirira ni wegwatire driving license mwaka utanathira weyandikithie Petans Driving School and Computer College uthomithio driving na computer courses na Petans Usalama Foundation magutugana courses cia customer care na road safety skills hatari marehi masherere hogene ciota Ruiru kugathira stage Githurai 45 hakwina roundabout Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Kiambu Petans Plaza Kayole Kitengela Ngong Gilgil na koge kuigi thibone 0721328383 wakinya muthenya wa Sunday tukunengagiriria mwago wa ciagatene zilizopendwa haha ikinyaniria Meri na Kuna cama wa rwimbo rwa Mugikuyu cemania na DJ Ni Gathuki Mundu thiini wa zilizopendwa o muthenya wa Sunday thaa mugwanja nginya thaa 10 mĩaraho zilizopendwa rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ziiiilllzzz Limited. Kuohera no keringa thenge Endo kaigere rohua kone mondonge Ona guaro etatirete munju Ugathie Mombatha Kurugia makanonge Joetu Hera maithori morambu Tutigo shirera Wero tamogunda Choka kore ucio Murare nake Mombatha Kanosangia mrubuasi wakohena kia mavi ndingo igo gwetha kuhenagia na ni storyline ya thondeketwe igathondekeka igakuka nekise kosi fictions by the way ikise kosi hallucination kana illusions maheni no story igakwandikitwo ikandikika ati jowetu batha kurugia makanonge ugacoka ukihenia mwari ngari igithukira jowetu ngari acenjerio maguru haria mwito wa ndei mwari aigana atatu na thutha na ndereba koguo mariana na ni undu you know realistic ari ni undu hanikaga maenanagio kuhananagio guo na ro ngari gagitua hu na mundu ri maheni me murio muno thini wa relationship kana wendo wothe maheni me murio nginya utangimenya nginya ri ukamenya ni muhiki ni muherego wa Sara onaga atumia yonaga na te atumia airetu ayonaga tutikothera ndi atumia tondu mutumia na ni kindu gigitio agakuhenia no kaheneka wega piu nuona maheni ma mundu waja makurugu mabangitwo undu utangimenya thikari undu utangimenya
nginya ririo kamenya nawe wahenania na ukanyitwo weri ithu kwaje guthire kindu kitagiria mundu rume ta mutukuru ukamwira ukamuhenia umuthi ukamwira nyuma handu hana nikio gatuma njirerwo nguo yakake in fact maheni mugaikara wiki yakuria iguthenya wajerio mwariku maheni marume mahana maheni ma ciana rarigana kuria wari no igura ndakwira maheni marume mahana maheni ma ciana Mwana mwana ni agukuhenia niwe fiu niwe weka uguo na niwe fiu niwe urekiri uguo akuhenia ucoke umunyite mundu rume akao maheni makamana ma mwana in fact arume kuhenia ni uko wi wana to no twinyitwo no ne gukire mahitha hithaga we no hinya ni hinya uririkani ora wahenanitie ta ugikati umuthi ungiruta mahenini umuthi Alina wiki akuri utake kimurora gutare oria kwenda kuma kume orovio kioma kaka wikare gutare ida wenda ndara baba wenda wega ri ndugo baba watu wakuhenania ri ukandika handu Igokoya mwaka anokere kodirathi akoria kamera kanyambe gutare kaundu kau kangi ndakwira uria gwathio na kuhagana ri haku ndukanetikire andu aranyitito ele ngoro wakameka kama ikitena DJ nditaka gathuke mundu kana wagathungura ngata DJ tu hivyo na mwari atatu hamwe ola makamera kala yoka hulo kaiga tondu ni nie anyway ele jana kamaru ajiro itu no rwimbo rwega litagwo chari ngo thakira thutha gukuhe mbeca tugerera gwe paybill number ya 880091 kenegere andu ayeri magutigarite please mbeca nigetha thuthoke guthonga ithaa riri 88 Alright. Lilian Ibasharoria Murioko. Thank you for the goigwa. Kenya beheane mbeca. Paybill number ni 880091 account ni mwekirede mwaki amount wekirigana. Chine mbeca cia kwe kilbe. Paybill number ni 880091. Ya dechire kirore. Ya kilia saini. Aya muhotani wa mwisho etagwo iyo haha etagwo Virginia Owangui ebesha-ini wa Njoroge na Edwin Kabo wa Mwathio nake ebesha-ini Edwin gaturikie na njamba to tukurikitie na nyarari ithaa riu rigithira. Paybill number ni 880091 880091 account ni mwikirede mwake amount wikire igana 880091 Mwagito technical santa sana big brother Raisi ora kuhana guko tungwete kungua. Paybill number 880091 gira tu Mwagito ine jaba horani ya technical tore va tondaira na gekondo 2006 7 8 9 ngeto gekora na guko igo tutoreta tuthirukanite sisi wango this ya technical aigwa ni machine ndare itheru we mwega ne jaririe muno oi ina ngiaragia ngari hu wewe muno uri kwa bũrũri wa Kenya niki wikaga ukari huo Tharakanithi ukono gwa Kameme kau kamwigite Gwa Gathuki Mundu na DJ J25 oda kuhurira i gukwira atiriri ithari uri athira we nwe muhotani wa 300 tarora messages yaku nigetha itikie ndirakwira Paybill number 880091 warora ni ciaku githii na mbere na gutherema corona besa gioka ithari ndi na besa ngidira kuregera ane shiriki kirimagana mana jackpot hour ithari ya jackpot hour hari andu atano mundu make mana na andu angi atano andu ingi 10 no magaya mundu kwa 150 imagine ngirigana na 50 andu 10 na kirimagana mana jackpot ya andu atano kinya thaa 10 tugithomirwo mohoro we kwa wi mbeca ini urathi hari thimu-ini yaku ya M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number ugekira 880091 account name wikaga gwekira ndemwa ke amount ugekira igana weterere mbeca ici ni ciaku paybill number ni 880091 ero rwimbo turigwe kahora riu 880091 rekana ni mbeca cia gutheremia 300 mwana cingu gwikira maundu maigana atia muthenya wa rucio mwande gukore wina mbeca
Dihara thimuni yaku M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wikire 880091 880091. Kumanga kuohera no keringa thenge tendo kaigererwo guoko ni mundungi ona ngoro etathirite munju ugathie Mombatha kurugia mwaka nonge tiga gukihira maithori morambu tutigochirira wendo ta mugunda choka kuri ucio murari nake Mombatha kana ucarie nding'oing'o ya kuhenagia ni ungio gwetha we wanjerire wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tukigura migate na cukari murato kimenyaga ni ugucenjia ruti tunyoni ne tuingi twakundehere ohoro petoro mwanyuire mutito wa ndei ware thutha tenere buti uhetwo na mwari atatu hamwe na ndereva wana tiga kwĩyohora mwendwa kenguhiohoro ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ fotokopi ya mbundi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore ndiekĩrĩte thaibi hau caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi kana nduya rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabuland Limited. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Dhahabuland Limited nĩ marakũhe early Christmas offer. Buroti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 kũrĩa Malindi. Rĩu nĩ marakũhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 25,000. Balance ũkarĩha na mĩeri 6. Buroti ici ci ndagĩka 40 kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass na nĩ ikuhĩrĩirie Wero Technical College na Globatech Solar Power Projects. Kubuku buroti yaku shera wa Plaza Thika no hũre thimũ 0707 177 177. Kanyambia kunegera cia gwaku mbeca ũyũ kũwĩbangĩte ũkorwo gwa Kameme kau kamũingĩ na DJJ 254 ĩtagwo Gathuki Mundu kana wakasungula ano gatho cia mwanya ndĩragũcokeria nĩ gũthikĩrĩria Kameme nĩ ithaa ritũ rĩa mũico rĩa Ziiiilllllzzz pendwa harĩa cama wa mũgĩkũ ũkoragwo ũcamĩire rwĩmbo ũkaigua wega na nĩ gatho cia mwanya mũno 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 ũrathiĩ na mbere na kwaria we mwena ũrĩa ũrarĩria no ndĩrakuona mwena wa Facebook mko Jesia Power Jesusta J Kim Faith Mish na Jesi ũyũ the nĩ ndĩramuona mwĩ Kameme
Thank you muno David Johnny Jero King Kim. Asante sana Andre Ndochi na Flora Wawero na Shiali na Zipi Mwani wa Rusevegi Ravine News. Thank you muno mwethu wa wene Pastor Sami Mwangi Kawaboy. Thank you muno wahome wa Daily Tour. Nakoria Mwena Wara Cascada Sports Bind Gardens. Jimmy Wala Miguela bado tupo ndani. Unakurea kwa Steve na Mwena wa Hideout Kikoyo bado tupo ndani. Eunice Kamau asante sana. Agia Eunice. Ai año ndakora na mtu mwega. Ai año tunaona kirite jina yake ati vile Gathuki Mundu akasungula ameshiko hapa studio na digithe yake gosho. Sudu. Yeli gaino yakalo nyina urugo kiro. Ekipo John Maina na John Mweregi. Asante. Baby number ya 880091 ona wena besa cia kukiube na muhotani wakwa wa mbere haria ya tano wa jackpot hour ngiri magana mana etagwo 880091. Fidelis we beshaine nyo kafi we beshaine fide 0732 karikana 434 ebeshaine fide that money belongs to you, you know, you understand me Germany, you know. 880091 giokai na ndu ndureka juka hene besha gitoro thinda muwaja ni thakenda na ndeka 23 Mathaa ukimenyithio ni Dhahabuland Limited. Hede no marakugwira miaka 6 ya gukinyaniria kioneki gia kuwonjoria-ini wa migunda. Dhahabuland Limited ni marakuhe early Christmas offer. Buroti ciao iria ni Zani Gardens Phase 4 kuria Malindi. Riu ni marakuhe na cash offer ya ngiri 50. Oho no ugure na installments kuria thogora ni ngiri 85. Ukaigirira deposit ya shiringi ngiri 25. Balance ukariha na mieri 6. Buroti shishidagika 40 kuma Malindi CBD ugereire farafara ya Salagate Bypass na nikuhireirie Wero Technical College na Globatech Solar Power Project. Kubuku buroti yaku shera wafishini ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. No hure thimu 0707 177 177. Kenya kurikania kwenye World Cup ni weno Qatar 2022. Rikana mifira ya World Cup ithaka kwa mweri wa 6 na mweri wa 7. Aidrika na game ya mweri wa 3 ya mweri wa 7 South Africa ya thaki. Oere rathi na mbere Queen Jane yito nake agitutigama. Yoka ko hebesa thutha kire haraya no kurikania kwenye World Cup igithia na mbere na guthako ni rathakirwo kuria Qatar na rikana nikiri gitumigia gutwara December mifire no November na December kuhutiririo guo ni undu wa kindu gitagwo urugari kundu Qatar guko gwikuhio muno ni mageretie guthondeka artificial clouds matuma artificial guthondeka matu marahubira nginya riua no nake Ngai uramutu wao rikana akia Babeli thini wa ngerekaniro etagio huru baro gatwara musumari tago Ngai inya makiuga ni matutigota kurana na ithe witu Ngai mutumbi witu tumitware December. Mungu yupo. Paybill number yuko kunegera besha kunda kurawe hariria kwa mono ngegurikanie gwiri atiriri World Cup rabiria muthi na ni abeti riu tondu no gukugwira kurakugwira gucekero nini no mufiro rabia thake na wabere Qatar magithaka na Ecuador makinyitwo geni Qatar rakwirire kitumi kinene kia gukorwo Flori ure wothe wathagathaga Qatar na ni njigua ruo rungi muno ngoro tondirikanaga getrifo kiho ni ndirikanaga muno getrifo kiho kiariho Qatar ni njigua ruo tondu mufiro wari thakiro ithangeretha kana ngeretha yatunyirwo hindi ya Russia na USA maratunyirwo hindi ya Qatar gwiciria he unduthia na mbere kutako ni ndimenyaga ni ati. But in the meantime ndikana ate muthenya wo muthe turakoria mufiro live World Cup rabiria muthe na kuria Qatar timu ya sikoro gucigethana na bururi uriku ugetha gikombe giki kigoro muno na gia fata muno thini wa the hema bururi na ithe Media Max tunyitaria na Radio Africa Group ne turakurehera monania maya live on ground umuthe twikuria Two Rivers Mall kana Green Span Mall kwabiria thaa 7 wirorere opening ceremony na thutha wirorere gucanio gatagati ga Qatar na Ecuador kuingira
ni free ni kuria Two Rivers haria mwena wa Ruaka na mwena wa Greenspan kuria mwena wa Donholm na mifira ya gukwegitha ko imwe kwemwe akuria Katara. Are you ready? Tusomanie kwitorora mifira wega tuigue wega agociria to ndora my brother etagwo Muriithi no ko ni flash ya rani flash cia ndanaigua ngibageithia getheria Bishop Maina na kurinu the Adventists na Bishop Maina ya Kareti na youths a Kareti gufa etagwo gufa kana ne gufa thank you Muri my brother Jin wakure Brookhill School Mr. Sospita aliyodhi arutu alimuna kila mtu. Madam Jenya na niko ndani. Salamu mingi Kameme ni yetu. Salimia my auntie Dorcas na Margaret and Komokiri wakiwa Itugi Kiabu, my dad Joseph, my you mom Lisa Wagari, my brother na my sister wasalimike sana. Class 8 wish them success. Tumetoka Molo na driver Ngogi tunafurahia ametuwekea Kameme ndio yetu. Thank you Madam Jane Treasurer Secretary kwa mwana wa Brookhill na Sarethi wakinya mukinya wega na mukinya thayo no geithia driver Ngogi no geithia family yaku wakinya ikonyo wathoko ya kayore. Thank you ndarikia na ngeithi njitikiria njuke riu na mbeca thaa 9:28 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game show the 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Thank you. Na daiga wa hia nyutene mwikite Facebook. Daiga ni no ni ucio ni kunya kugira ni ndui kuina uguo. I cannot dance like that. Ucio ni arageria view. Page ya John wa hia nyuta igira hau one gabuke mundu akidance. I can dance ucio ni ina wega I can dance worst. Kurikania ati bado kurora World Cup mwaka uyu gukorwo wi mwago mutheri. Imagine raha tupu. Sunday no ya mweri 20 ha World Cup ikiambia kuria KICC Kenya International Sports na Gathuki Mundu renda kuga Kasarani we nawe Misk ni KICC Kenya International Conference Center kumatha vita mwago kuuthiete na mbere na no ndrona nginya jeshi yothe. That's the reason why jeshi yothe concentrated na fourth floor the adwa technical and team yothe no gukugeria marageria fiu gukurekera mu fiu gukinyira no KICC turona ni arrive kawirore mwago the opening ceremony oho ri nduka tukerania na ndibona ya mbere ya Qatar magithaka na Ecuador na ni live kuma KICC muthenya munene rikana ati muthenya munene turugamirirwo ni DSTV na Go TV kuingira ni free. Rikana ino ni FIFA World Cup mtaani iliyorugamirwa ni Media Max Network Limited guko tore Media Max Network Limited na Radio Africa Group manyitaria na DSTV na Go TV. Yeni mali kwa turugamirwa ni DSTV na Go TV itareke ngoria tiri niwe DSTV yuga atia kwire tago digital satellite television wothe ndakuburia kaudu digital satellite television DSTV na Go TV. Kia joke na rwimbo riu gitekeri joke na rwimbo nĩ ithuacio okuo rĩngĩ rĩrĩ mwaka ũrainikĩrĩra ndũgetĩkĩre mwaka ũthire ũtegwatĩire driving license. Petans Kenya, the certified and verified driving school in Kenya rĩu nĩmakũreheire funga mwaka na DL road safety campaign ũhinge mwaka in style wĩna driving license. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ cera honge-inĩ cia Petans ta Kasarani hakuhĩ na Equity, Rongai, Limuru, Thika, Keno na Nyuki, Mwea kugerera star 483*4# kwigwatira offer andika kiwa Petans utume kuri 40855 SMS yetare marehi kana WhatsApp rate yaku kuri 0721328383 ninge no share nenda inesio kinyaneria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Kameme kayo kamuigi
gaka no kukayo gaku idwe no idwe tuguthikagiriria tukaigwa makaya maku na tukoya ikinya ria gukurumbuya riria tuona undu urabatara kumenya tukwiraga o uria uri tondu twi kayo gaku riria wabatara uteithio Kameme kayo ka muigi tugaguthikiriria na tugaguteithia tugagutira tugakwenda na tugakwiga mbere we niwe gitumi gitu gukorwo twi haha Kameme kayo ka muigi gaka noko kayo gaku. Riu kwena ndeto kuma Fuliza wona woya Fuliza ya ciringi 1,000 gucoka na thi thikũ 6 cia mbere ndũrarengwo kindu kumenya mawega mangi na Fuliza ni o rucini tukiarahuka. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24+ app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia rumĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. Ziiiilllzzz Limited ni maragwitira Zani Gardens Phase 4 Malindi guku wina ciringi 50 wina buroti ya 8th acre ndeto makiria ni o rucini tukiarahuka. Kenera kwirorera kana ku upload YouTube shorts urio hari uri ndukamakione bundles tondu Safaricom ni makoroboyeti na 1GB ya idhaa igima na 10 bob peke yake. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muigi. Kameme kayo ka muigi. Umete gwitu mwendwa ni undu wa wendo inyaniriria mwendwa na ndiuma tigiti dae ole buti mwendwa ni aria maritha umwengate agwonjira na ndiuma gya kuria oi mingi mingi numero ni teria yareire kibugwi EJJ. Gaideria Stanley Kamau sa endario kuria habi oria Muranga Sakama wa hadi Kenya salimika. Hii ni ngoma yako sasa.
Tiandare kione waradia akairure wakwa rekia muhunjia ngingo airure rekia muhunjia kara rekiorerwo neti oria gikaina kine airure atia rekia muhunjia ngingo airure Gerothiare mũkũrinũ tũithani nduĩke ndembe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine konyitĩrĩre nyambe ene mbeca kĩa mami na rũrũ rwari na part 1 part 2 na part 3 na Sam Kiruthia nĩ ũmwe wa aini arĩa mandĩkire nyĩmbo na akĩhota kũruta part 1 ĩkagĩra nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo 203 ndarĩ kamũrũ kanini na nĩ ndirikanaga hĩndĩ nĩguo Kameme na kũrunga gakoretwo gĩkũyũ gĩnyitĩte gũcika twĩgĩcagire tũraigua nyĩmbo ici kĩa mami wakoraga hĩndĩ ciothe na maũndũ marĩa ũreka no Kameme hĩndĩ wa Njoku wa Ndegwa wa Njiko wa Kibe Sabina wa Njiro wa Chege Njogu wa Njoroge ndio ndonyere veti tangathia PM Square na Macanyi ndio ni ndirikanaga niguo gwakoragwo gucikite ina we tabarire kingira na rwimbo ru na nyimbo cia part 1 part 2 na part 3 ikoragwo irugano part 1 na part 2 na part 3 part 1 ni rugano ru ndarekagia akaro ino ri part 2 part 3 naguo agathia rikireirie niko koguo ni rugano ruraihu akaro tinangia Kiruthia mwani ndugathake nake kathake gaka CJ Fasori marehari na MC Gathuki Mundu marerege ikireti wujwe kokoelota kenontia ena growth wethi uramwonjwire yo ena growth okoro Kameme kamo ingi jetagwo Gathuki Mundu ĩkĩiywo wakacungula ate njũre yake nĩra ngĩraigua mũndũ arĩ na njũre growth nĩ kũmũraga nĩ growth nĩ kĩ Ito Gathuki Mundu kana wathungura Geto DJ 254 nĩ zilizopendwa sama mũgĩkũhoroca mĩire na ndĩrenda gũkũnengera mbeca itigĩte rĩngĩ 17 ikinye thaa 10 mambi hapo huru kĩguo nyambe nengera nĩ mbeca paybill number nĩ 880091 yo paybill number 880091 account nĩ mwĩkĩrĩre mwake amount wĩkĩrĩre kenyambe nengere andũ erĩ ndigigo ndigĩtie andũ atatũ peke yake magana mana iko kitu twende sasa twendete paybill number 880091 yo mundu wetagwo Ezra na mundu wetagwo Grace Wambui Ezra Wachira na Grace Ezra Wachira Ezi na Grace Wambui ici besha Ezra kumuria tu nyondo wa mathaa ohote kuigua part 1 na part 2 na part 3 ewa irure akiamu Wachira Ezra ni atia uri okuaga no uratindika no wacera haria happy bill namba gukona gwa Kameme na ni ndakura gukora ni muhotani wa ciringi 400 njeta gwa Gathuki Mundu ogwo no thereme ona MC wa Mutingoe tuned sana at Woody's Tavern Ruai Block 10 with my friend Schumann and Mr. Dirango magethie muno MC wa Mutingoe at Woody Tavern Ruai Block 10 with my friend Schumann and Mr. Dirango magethie kama mina wa judo na kiagaithike na jali beba agaithike gacerwa plus motos kuvana atia rio kuokia mami gimuno gacerwa plus moto niko chonjo mitamboni Kameme FM geithia Mr. Mwangi sana wa plus moto see you asante tena sana yoyo wa boy wa mbo na god digetia dweri peke yake agiri magana mana ara agina o mundu giri 50 ando ikomishike hada tha ikomi imagine ni ati ungika na giri magana mana hello we mwega wa boy guko ni gwa Kameme ka mwigite to Gathuki Mundu na DJ 254 we mono kwa furu wa Kenya demwenta wa kara unyataro ndakura gukura ngiri magana mana ni ciaku niguo othere me onawe 880091
ici timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. Timu iria ngothi cia mubira wa maguru thĩinĩ wa thĩ ng'ima rĩu cicemanĩtie kũrĩa Qatar nĩ mbĩtĩka cia gũcaria ni nani kusema kusakata soka na ithuĩ Media Max tunyitanĩire na Radio Africa Group na tũrathiũrũrũka matũra gũkũrehera mbĩtĩka ici live nĩ FIFA World Cup 2022 mtaani edition ikaraha mitambo-inĩ umenye nĩ rĩtũroka itũra rĩa kwani Kuachua mamili leo na loto igirira kuma shiringi 50 ugie na mweke wa kwigwatira 6 million shillings o muthenya na to uguo tu mweri uyu loto irakungwira miaka 7 ya kugarurira andu miturire wihotanire 700,000 shillings guaranteed thĩinĩ wa daily draws kana ngari muthemba wa Probox. Kuachua besha farifari ni undu muhuthu ikira paybill number 77700 account name Kameme no thake na gatagati ga shiringi 50 na shiringi 1,000 ucoke weterere uhurirwo thimo nĩ mshamba. Kuachua mamilioni na loto. Funga mwaka na DL Campaign 2022. Hihi no wende kwigera driving license mwaka utanathira. Petans Kenya athomithania autorefa aria mena umenyo wa miaka maingĩ makureheire funga mwaka na DL Road Safety Campaign. Gutigirira niwe gwatira driving license mwaka utanathira. Kumenya maingĩ nyitanĩra na Gatonya wa Mbugua Men, Mutheki Agei, Muthoni wa Kiruba na Mutheki Hejo, Man Simon na Kata, mitambo-inĩ ya Kameme kayoka mũingĩ. Tupande by 1 acre fund nĩramenyithia arĩmi atĩ rĩu no meyandĩkithie nĩguo maheo mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhanda, fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi. Gũkũ no ũrĩhe cash kana ũrĩhe kahora na thirĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by 1 acre fund nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayoka mũingĩ. Njĩtagwo Wahienyo kuma gwa Kameme. Ndaheo namba yaku nĩ andũ atatũ. Makanjĩra hĩndĩ ĩrĩa ya kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Nĩ ndĩrehotanĩire kuo. No raheo nginya ka bonus. Na ndaheo bonus. Nĩ rĩrĩa mbere kũhotana? Rĩrĩa. Aya, ũthakĩte kahinda kaigana atĩa? Ndiathakĩte ihinda inene. Ũngĩenda kwĩra mũndũ ũrakũigua atĩa ũhoro wĩgiĩ tatu atatu? Ndieciragia nĩ yama no hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩa ndonire nĩ yama. Na mũndũ ũtakĩrĩte ndagaigue ngoro athiĩ na mbere na gũthaka. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Kameme kayoka mũingĩ kĩgacĩrithia ndogo itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Maono Lands Limited. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maono Lands Limited tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kagudo Road na plot nĩ cia 50 by 100 na iria tũrakwenderia 500,000 na warĩha cash tũgagũcokeria 50,000 hau no ũrute deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Ofa ĩno ĩgathira mweri 5 December. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 0701 82 todo mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Jamaa jo, mazena inflation jo na hii mafuta venye mepanda jo, mmefika the right time. Mimi nakwambia wachezaji saa hizi tu ni kutoka hapa, kuingia mtaa, kutengeneza sima, wadishifiti, alafu tutane grau. Leo tuko katika center inaitwa Kimta ambapo
wanakuja hapa kusoma, wanakuja hapa kukuza talanta yao, na wanakuja pia kujiinua kielimu. Now through Kinta and the groups like Tattoo through pads, wasichana wataendelea kuendea shule vizuri, at the same time watakuwa healthy. Yote ni kwa hisani ya Tattoo Foundation. Na wakati wote ambapo unacheza Tattoo 3, kumbuka kwamba 25% inakuja kusaidia masuala kama haya. Kwa hivyo endelea kucheza Tattoo 3. Shesheni ya kemerera, shesheni durani, shesheni tongoretie, shesheni ya magegania, haya kameme, haya kayo kamoye, kameme, haya kayo kamoye. Asante sana katika turarekia tafadhali ya zilizopendwa. MC Ni Gathuki Mundu Kameme ZJ pasua reggae. Makinya vai komi by the meantime nabe kunegereria besha mkwaja bado upo na nishiriki grimanga na haria doa eri matigarite na doa ge omundu 10 o girigana 50 ando iko ni besha cia kukiombe World Cup ni kwambia Arabia Fuad na wewe bareirie umekaa side gani uko area gani? World Cup ndio hii hapa sasa. Kanyabe kunegereria besha 8800 91 hiyo ndio pay bill number 880091. Alright. Basi hapa nikiangalia pale kuna watu ambao wanakuja wanakwenda vile. Ego hebia. Na mudo wetagwo Jeremiah Maigi DJ 254. This is DJ 254. Maigi, we mwega Maigi. We mwega. Okone kwa Kameme ukamugeto na DJ 254 jito Gathuki Mundu kana wa Gathugura ndakuhurira gukuria kana wacera haria happy bill number na niri kuna wiko na niki wikaga. Aha. Bill number liko. Bill number tia ku ya thamaki ya ino ndahena mbeca nayo 880091 ngiri magana nĩ ciaku. Tene ngere ũngĩ ũmwe ndigi ũmwe etagwo Brenda ngo ndigĩtie o mũndũ ũmwe takanua ndagĩka ici tigarĩte ndagĩka 5 880091 etagwo atĩa? Oh Brenda oh Brenda ngiri magana nĩ ciaku tondũ wake hangi 880091 gaini ndaima haha ndirathira ha sherehe mimi sherehe lazima nipige radhi sherehe jona mpira jiwe wega tunaishi miaka kidogo sana na stress. Anyway, no imehanda radhi haria KICC joke nyingire kuria Two Rivers free area kuria mwena wa free kuria mwena wa Don Home diko taguthina kunie iko kode mwena wa Two Rivers muno thiona nyone World Cup tu hamwe todo tu ikuo fiu tukurumire mufira wa mbere wa Qatar na Ecuador tugukorwo ku ani ira ibano kondera thecha 880091 ndo ikomi makome kiri ngiri na 50 kihanda tha ikomi na waya yangi nao uyu tigarite omwe kiri cia kihanda tha ikomi ngiri magana mana matatu na igana ria Hawaii 880091 danwa inaina nio katuthomera mohoro kaye the handsome boy idore tuko tukeherera on twarikia na ngitanirio kuria Adpath Laboratories Pathology Lab kuria Muranga kuria Maguna Market was it KRA kama no Frida raja no Kameme thine twathie kedano ine na tuthomera mohoro thi microphone ine iria tuhoe njeru ni Pastor Mark jeroge gagutwara kahora ati ni thia ihenya na gwe wega mwathani witu Jesu Kristo na wendo wa Ngai sorry tuthie rudu menyerete gwika ndi wika aya tuthie kahora na nikio nguciria riri ihoya riri andu magucagia nigetha tukahota gutwarana ithuo tondu ihoya ri andu othe
we ile sio de kuti mundu ngehota gutwarana nawe no tothio igue ngoconore naguo ga mwathani Jesu Kristo na anyway naguo ga mwathani witu Jesu Kristo tiga gutheka tuhoe turikie ndani yawe we making late for this answer boy naguo ga mwathani witu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na yo ngwatanio roho mutheru irotura na ithuĩ rĩu hingo ciothe tene na tene amen kumbe wale kule utakao uri ugi nĩ thaa 10